Wacuka ona tutarikireirie ni ngatho muno ndira kumenya teamwork iria ikoretwo guku garuruka uko haha nigetha mahote gukuna wega. Teamwork iria ikotete gukorwo guku na iria muhotete gukorwo mukirutithania we andu akwa wira ona imwana iria ciakorwo cigiuka mumayukagia atia nigetha muhote kurutithania wira mwi hamwe na gukorwo ati ona amwe ni njigua ni maumite ginya mabururi ma nanja hi muhotete atia kurutithania wira na kumahe handu megwitata muci. Munene wa gukwetagwo Mr. Pius handu haha no itanathi na mbere nyuma gukumathira. Ni ndiona wina boso. Ni na boso yes. Mbego ndimanagwo. Ni wahe? Ni gukinenge ni gugithikirwo. Ni wega muno. Riu ngugaga atiriri. Yes. Taru no na mai maya. Tothondekeirwo ni muthuri wetagwo Mr. Kamau. Yes. Koguo Kamau kiria gikara na ithuĩ guku na thengio muno bwana Kamau. Twina andu angi aingi tofauti. Taru twina Mr. Pius no rugamirire kundu guku. Ena jeshi yake tandatu na twina anake makoragwo amwe kinya me thukuru technical colleges me guku ungirora na thutha ni kuona nyumba kuria maikaraga. Koguo timu ya guku ndingihota gukuhe maritwa ni aingi no marugamirwo ni Mr. Pius maitwekirirwo ni Mr. Kamau na makitudilaga hamwe na andu a kuria Makuyu mina Murang'a fisheries. Uguo tutaririe uhoro wigie mahiu na tondu mugundo uyu uri ona nginya githomo kia mahiu naguo mutigiriire atia ni mwahota gukorwo mwina mukimathomithia uhoro wigie mahiu. Hena mahiu ni wero kwina uhoro wa heifers. Heifers ni mitama. Twina mitama iria itagwo pedigree. Taru no gwire shushu wa ng'ombe no yumite ku. Mitama iyo ni twanjetie kwendia iri ndiguthie thoko na ni mitama ina history. Wenda record ciothe twina cio. Okay. Toma he mitama twina nguku. Kwina nguku cia kienyeji iria ci organic iria cikuritio like kuma itumbi cigakura uguo nguku ya kuma na kujeke mathira twina nguku icio na twina iria citagwo broilers. Ici ni iria cia ndigwa magicita cia ruhuho. Riu icio nacio tukirio nacio. Niguo. Na nitugukuonia nyumba ciacio twina kiugo kingi korona nguku tangiri na kwina kingi turaka no na mwako munene muno guku gutiaga miako kemiti. Yes. Nikio rona hunyukite. Tondu ciringi ndona ngaikia mwako-ini. Koguo twina mwako turaka riu nguku about 8,000. Okay. Na icio riu already twina market yayo tureka iyo ireto kindu gitagwo contract farming. Niguo na ni undu wa mbeu njithi aria marakwirorera ungienda kumera atia urimi uyu hihi ni kindu mundu angingirira na ahote gukorwa agikuria kana ni undu angienda gukorwa akiingira thini wa Everjoy na ahote gukorwa agithondeka mbia. No njire arimi murimi munini ati ni makwina opportunity wira-ini wa urimi. Taru ungirora okorwo ni livestock twina kinya ukuria wa thamaki. Niguo. Taru twina hatchery turarehire arutwo kuma turarehirwo ni fisheries Murang'a fisheries. Yes. Twina hatchery turanjiriria uria riu turikuragia thamaki icio. Riu twina mbeu the youth nio marara na program iyo. Gucia ni mwake ona tunyumba twao. Ndona nginya fish pond iria ciothe cikuria. Twina mburi turajia. Yes. Mburi ci turadeal na mumathai wiho. Yes. Kuria kwao magia na ng'aragu kiki tugacirehe guku tukamakuriria. Yes. Na muno twina mburi mithemba iri. Hena ici cia mathai na hena ingi riu turarehe riu mburi urakorwo ni mburi njega kumaja. Okay. Haya, mundu angienda guka gucera, mundu angienda guka guthoma ona imwana tio cingienda guka gukorwo cikigia na internship thini wa mugunda uyu no nyende ututengere namba cia thimu urorete haria no taro waku wa muthia. Marketing team itu namba yao ni 0721 867 928. Iyo niyo namba ya Mama Bear no ukoragwo in charge ya marketing. Niguo. Utaro waku wa muthia na pia niguo kienda ukiri arimi kaundu kamwe ga kurikiriria guku tukiuma Everjoy. Igira arimi aria maratwirorera thengio ni gutwirorera na mendere guikara mitambo-ini ino ya Inoro mugambo wa murimi na kumera uria tugaga na githungu farming is passion. Tondu mundu utari na kio ndangiona kanyamu o farming-ini. Niguo. Na ndimere ati farming ni utungata. Tondu ugika taru nona hauria sunflower no iganite. Igakinya ati ni yakuigana kemiti. No muhako mitungate. So farming ni utungata. Korwo ndo na roho wa utungata ndukaingirire uhoro wa urimi. Tondu no muhako korwo wirutire. Farming ni kwirutira. Na ndamendera wega aria marenda kurima ni turimei tondu kwiragwo Nairobi inategemea wakulima. Niguo. Thank you so much. Na thank you muno na mwendere na wira mwega ucio muraruta.
Thank you muno. Ndeto njega twahota gutaririo kuma ni Wacuka wa Everjoy guku mwena wa Makuyu Murang'a, na ndeto yo kiri njega muno tondu twerwo wega tiga ni ithui kanda cia migunda-ini waru mboco ona matunda mega Nairobi muturagio ni kanda cia migunda. Riu ndeto yo twataririo wega na twerwo tiga ni ithui nima ni ithui tuthuirie andu a Nairobi na kurima, na rekei turime tuhote kwihunia nda na tuhote kwihunia kimuhuko. Na hari undu ungi wa bata muno uria twataririo ni Koech ati no tuhote kurima na njira ya kimerera, kuthira bataraitha cia kimerera, no uhote gukorwo ukiingira thoko na njira iria yagiriire. Ni undu wa maundu maya na mangi maingi guti kundu gugingihota kwamukira mwandeto njega igimaine urimi otigania thiini wa tafarira ya mugambo wa murimi kuma guku mwena wa Murang'a Makuyu haha Everjoy Farm tuganire hamwe twaririe riu guku kwanja ndaunuka na kindu gitagwo isamboco mbegu ya guthie kuhanda ni weno. Riu haha ndathie kuhanda Kawairimu, Kawang'ae na kindu gitagwo Mukuatuhu. I'm good.